Rĩngĩ tũkamũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri session ya Inooro TV mũthenya wa mũthĩ tũkĩrora ũndũ wĩgiĩ andũ arĩa mena mawathe na nĩ maũndũ marĩkũ, mabata mao nĩ marĩkũ. Ngwĩciria mũgeni witũ aretwo Simon Kamau. Ũcio nĩ mũgeni haha. Ũndũ ũmwe tũreka nĩ kũ-demystify kuga atĩ andũ aya nĩ thĩna atĩ nĩkĩ. Na ndarĩria na evangelist Mogore na ũmũririkane watu anaka wa PCA ndahũrĩra Reverend Keriungi niwe Deputy Secretary General wa kanitha wa PCA Muthuriti Kanka Reverend Kanka Reverend Waihenya no igwa nĩ thire acio othe nĩ tũkwenda ngopu nĩ mũrarora ũrĩa tũreka Kimuri mũthenya wa mũthenya na marĩ mũrĩ ni nawe rĩ Jehova agĩtũrathimĩte Oyo nĩ ho tũtegũtiga oyo bwana kene witũ na tũkũmũnyita nginya akinye harĩa arenda gũthiĩ kiugo kĩu kĩũhunjia ũhunjia nĩ ũhoro ũcio niĩ ona ngwĩciria kĩrĩa ndathoma mwaka ũyũ ona tũkĩrĩkĩria Kimuri ha nĩ commitment ndarora mwanake ũyũ atĩ ũhoro wa kiugo kĩa Ngai ndeciria anga nĩ ngwĩri commit again ũhoro wa kwenda Ngai ningĩ twĩna nyina Simon Kamau hana ngena nĩwe nyina wa na heka ũndũ auga atĩ wĩna ciana ingĩ ici university umwe university nĩ araumi Zitec no rĩu nĩ aronire handũ angĩrĩmia hena ũngĩ ũkũingĩra class 8 mwaka ũyũ ũroka ũrĩa ũngĩ nake wa na hena ke standard 2 okay na ningĩ twĩna Susan Thuku director deaf ministry at kanitha wa PCA kũrĩa Kariobangi South na ngagũcia tũrĩ njiguaga atĩ kĩgoco gĩkoragwo kĩrĩ kĩrĩa kĩhiũhĩte mũno reke twambe tũrore na arua mawoni ma andũ tondũ nĩ maingĩ MC Kariuki Ngũnjiri akauga hi Mike Jenga Derito you are the light of Kenya nĩ mũrutaga wĩra mwega Ngai amũrathime thank you mũno Kariuki Kamara Ndava akauga morning Jenga Waihũra geithikai hamwe na ageni amagegania Kimuri nĩ mũtũhotaga nĩ wĩrutĩri wanyu Jehova Ngai arathime Kimuri. Thank you very much. James Mutugi, Mike Naderito, I'm pleased today than ever. Kimuri needs a national recognition and be awarded for great work you guys do. May God bless you. This morning, I wish that the government can establish good plan to cater for these special needs people. They have been left out in the society, hence they feel neglected and most of them hate to be alive. I beg the government to come up with good plan to keep these people going and we as society to accept them. Yes, Eunice. James Muto. Eunice, ngathogoria roiga atia? Kaugaro Diani no Inooro na Kimuri eo program ya umuthi ingĩmĩta special program nĩma ndona mwanake ũcio ndamũcokeria ngatho mũno Mike Naderito mũraingĩra nginya kũrĩa kũrĩ nduma na mathĩna kũndũ gũtathiagwo mũgatũrehera ũtheri akauga rathimoi na Kimuri gĩtũre na no Kimuri anyuaga gũkũ nĩ mũciĩ wotu gĩnotani kahũa kau kamwĩra gaka anyue kau nĩ gake kareke tũnyue gaka ona gathira nĩ ũreherwo kanga kahũrĩtwo na mbombo gũkũ mũthĩ gaka nĩ karĩa kanyuagwo nĩ Queen Okemani aliuga ati Okemani wa Mboku ndagũkwa kweria andũ nĩ agoro Mike and Derito morning salimia wageni we just glorify our God for everything Kimuri mkona challenge moja mtafuta mtu wa sign language wa Kimuri na nĩndako ndecirio ũguo rĩu tũrĩ mũiga harĩa arĩa tondũ no ũkore nake nĩ arenda kwĩrorera tabarĩra teno ĩndũ nĩ twerirwo atĩ mwĩting'ũragia mũkiugaga eroreri ithuĩ na ithuĩ tũthikagĩrĩria I think it's one of why challenge ya kwaga kwĩrorera nĩ gũthikĩrĩria thikagĩrĩria Wambui wa Muturi if there is a nĩ ũrĩa witũ kana nĩ ũrĩa witũ nĩ eroreire mũno dada na okay na nĩ njũĩ nĩ mũgwĩka kĩbindi ta kĩu na ndagĩtarĩ atĩ aiko kwĩna tabarĩra done best since inception of this one work call and show on purpose keep up auga ni ahotwo nĩ kĩbindi ni ahotwo nyina nĩ ndauga atĩrĩrĩ katũhingĩre haha Kimuri mwaka ũyũ Zakari Maina Mike Derito muri egageithia ageni aitũ mũthĩ na ngatho nyingĩ mũno nĩ gũtũrehera njamba ĩyo ya na mũciari ũcio nĩgetha tũmenye challenges iria mageragĩra no njũrie nĩ kũrĩ difference ya hearing impaired na deaf
kana ni undu umwe ni ukorwo gitwira. Paul Muraya kauga morning Mike and Derito. First congrats today. Kimuri is on its all-time high. You guys are doing the best job that no one else has done. Disability is not inability. I have interacted with my friend who is deaf, and I can tell you they really pass through hard times. I'm happy for the good work you are doing. Asante sana. Samyang B #Kimuri murega na wewe wadike wega murega jega na Derito. Disability is no inability. Guy aro aroitiriria jabeo kirathimo giake. Sami mwene Nairobi morning irare ko nginya kuria kuraitagwo taga we andu matige guitaga takataka Nairobi njuru. Thirikari nebatie gwikirira muno guthomithia guthomithia andu aria mari na mawathe na society no ibatie kumanyitirira na njira nene niguo onao magacire mutorire-ini. Asante sana Jomo Diaro igate akauga ni ndacokia ngatho muno ni Kimuri ni kurehe my brother ucio wina hearing impaired. Akauga nie ndekite business administration but riria ndacemanirie na andu aria mataiguaga ngihutio muno na ngicoka cukuru. Akauga ati AIDSR niguo break that bridge between aria maiguaga na aria mataraigua. So far kanitha witu CCIC Ruiru headquarters riu twina about 10 deaf people. Ni ngatho nyingi muno ikorwo makanitha riu ni manjite kwerera uhoro to ucio ri ni undu wa bata muno. Peter Kimani murega njega na Derito geithia ageni aitu. Thirikari nene na cia county ni irabatara kurora na njira ndiku muno kuri andu aria mena mawathe matiganite nao aciari matige kuhitha ciana ciao ina mawathe na matige kumatharau tondu ti kwenda kwao gukorwo mahana uguo. Umoja 3 twi hamwe sana ni mweka wega ni kuririkana andu aria mena mawathe. Tukaigira mwena wa SMS twakora Mary kuma Juja kauga ndina mwana ta ucio wa miaka 5 special need donaga kwaria kurugama please mtanisaidiaje. Ciria waboine arakirorera Derito na Jega ndina mwana ndoire na ndari aciari mami wao ni akuire ni ndamuonire riria ni ndahoire Ngai nginya na kumwenda kuri ciana ciakwa na Ngai ni ahingiirie kiria ndamuhoire na ni ndiramutwarire thukuru Limuru no ndara ena miaka 20 daragia ena miaka 22. Gucia ni mwanake magirwo ni kumenyana na Simon at least makimenyana makorwo me friends. Bere nene ni kugeithia Kimuri ugeithie Susan muno na ni arutaga wira mwega muno ni kiroko wa tax kuma kuria K South. Akauga Mike Derito na ageni aitu geithikai Kimuri kudos na muthie na mbere na wira mwega kwagire okanya tagutwara ka physically challenge or ward hihire. Akauga ati gativa gaitu ni hari mawatho maratambura andu aya ni muiruri ekuria Komuthai. Simon ni agenia ni gukinya Inooro ni tondu ni tuona twi hamwe na aria makoragwo mena mawathe. Ngai amurathime Kimuri mukuhi kuma Kayore. Asante sana. Hello Inooro TV, mimi ni Margaret kutoka Githu 45. Niko na Mike Kuzo who haski alikuwa very creative in school but wakati alifika class 6 aligojeka meningitis. Na by the way Mike waganto kwa ile horo wa murimu na boy gwese na boy no join no araigua na boy no araigua mwina ndagitari aku meningitis mukirore na kutoka hiyo siku amekuwa in and out of Kenyatta Hospital saa hadi shule haedi juni kama hizo dawa zilimu affect sana. Please how can we get help because he no longer goes to school. Oh my tukumenya ule tuweka no auga no wako no wa Githurai 45 no tutumire namba yaku hauthe na njira ya SMS utwandikire namba yaku. Kogosh, thanks for the program. I have a boy of that type. Anasikia kidogo lakini kuongea kidogo. I love him very much. Wale wanabagua watoto hawa
not doing well. Next year anaenda class 8 but not well in class, but I appreciate that long. Wasalimie wote ni Njoroge ekuria agitwirora ekuria Busia. Ucio gakauga hi Mike and Derito, andu acio maita maigi ni mariganagira na kauga no ni jikaranitie nao kuria UON na ngona makoragwo na extraordinary minds. Despite the many challenges they face, they pass more than us. If given a chance, they can do extraordinary things in our nation. Ni waboi wa Murang'a. Rito na Mike Moriaga rucine, my daughter is HIV positive na ni arekire KCPE. Undu uria muritu muno ni ati ona kairetu koi status yako ndahotaga kunywa dawa ciake utekumurora. Nindirendaga athie boarding nigetha atwike self reliant, mungimutaithia atia. Ndaneka wega tondu agika kigeranio ari murwaru. Mama Ruth kuma Limuru. Good morning all. I'd like to connect with those ladies. I have such a child. Na agikoro we uratwirorera hihi wina mwana kana wina mundu wanyu twaririe twire ona ni mathina mariku muragerera na ni tu ukorwo tukimu connect ni uri weciria hihi gucokaniriria aciari aria mena mwana to waku gwitwo Simon mukaraniria mugathie through mukarora challenges na uria mungiota gwikuria. Ni ngeretie gucaria although otogwo waigua aciari ni aritu somehow tondu ni aria aingi njaritie nao ni ta matarenda undu tocio tondu aingi maigaga asa ni ngumenya uria ngurera mwana wakwa no ni ndiratekire step like 3 weeks ago ni twathiete kanitha-ini na tukiona father although ni ndiakingirire my daughter ni arathoma sign language akinyite level 3 na agithie akimuria kano tugie na andu ta Susan meguka maririe waumini niguo makimenya uria angikorwo gatagati ka aumini ri ni hari mundu ina mwana tocio ri agikimenya ndari wiki na etagwo Father Njau kuma kuria wa Ithaka na ningumucokeria ngatho muno tondu ni amwirire ni ku organize na riu niguo tugietereire niguo tukione akina Susan moke maririe a Cristiano niguo tuoneka ni tukwanjia program teyo kanitha-ini gitu. Susan, wena ministry no deaf ministry kuria PCA ni kuri mutungatiri deaf kuria PCA Kariobangi South mutungatiri witu ti deaf ni aragia na ni aiguaga no ni akoragwo very sensitive to horo wa deaf tondu tari program oyo the ya deaf ni akoragwo very supportive. Okay, kile gatuma njuri uguo ri tondu Simon arenda gutwika mutungatiri. Simon agitwika mutungatiri ri inywe inywe enyewe thini wa kanitha ona to PCA na kuria kungi no uyu mwe ni njui ko gwitu no njuge ni kuri andu aria deaf mahunjagia tondu twona twarikia service tuthia na hearing people nigetha to create awareness twarikia ni tuthiaga fellowship ya andu aria deaf every Sunday ni tukoragwo na deaf fellowship. Deaf nio mahunjagia nio matongoragia nio mahoyaga they do it in their own culture koguo ni mahotaga na thiomi wao na unduire wao kuhunjia na gwika maundu mao kivyao. Hata hivyo PCA ni turi mutungatiri na akoragwo Mombasa etagwo Reverend, I'm forgetting the name but he's a good friend of mine. Ndiramurikana na sign language etagwo Reverend uguo akoragwo Makupa PCA Eketorie kana ni igua ekwe no koloni arerera hihi tondu ni arakiona okay ndarona gukiaria na sign language tondu no agoka onake no ndarabatara kumenya Gikuyu arabatara gukorwo na sign language ni sign language. Sign language is a language on its own. To arabatara tugoke arie na sign language na niguo nekiraga kara nekiraga is an ordained minister of the Presbyterian Church. Na ni muri macemania na mundu witwo Simon matikoretwo magicemania na mundu witagwo Simon tuhopu ni maricemania no so far matire maracemania acha no kinya macemania ndu apawira tuhetwo kimu mutungatiri riu ngumuthita kuri Deputy General Secretary wa kanitha wa PCA Reverend Kanga otige Simon macemania na mutungatiri ucio twaigua Mabata Reverend Johannes Secretary the government nio thirikari Johannes Owino etagwo Johannes Owino Simon tatwiri atiriri thiini wa muturire waku ri ni maundu mariku wonaga uroraga ukona
mangĩcenjia mũtũrĩre waku no ũkorwo wĩ mwega? Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩciria hihi ta thirikari kana mathukuru kana kũrĩa kũngĩ mũthiaga atĩ maũndũ mana mangĩcenjia no makorwo magĩcenjia mũtũrĩre waku na arĩa mahana tawe? Tarĩu cukuru rĩ, no nyende tarĩu kwa mũhiano rĩ, cukuru mathomithagia na Gĩthũngũ. Agoka mwarimũ akaria na Gĩthũngũ, rĩu mwarimũ nĩ akĩaria na Gĩthũngũ. Rĩu niĩ rĩ, ngũigua atĩa ũrĩa aiga? Ndingĩhota kũmenya. Ingĩenda macenjie. Na rĩu mangĩcenjia atĩrĩrĩ, niĩ rute sign language, nigetha mwarimũ agerie narĩ akĩmenye lugha ĩno nigetha tũhote kuelewana. Tondũ no twende gũkorwo rĩngĩ tũkĩruta mawĩra marĩa mothe tũngĩenda gũthomithio, na no twende gũtuĩka ta pilot, no twende kũmenya maũndũ maingĩ. No rĩu wona anjarĩria ndingĩhota kũigua. Deaf ahũthagĩra sign language. Tarĩu ona nyona kũndũ kũingĩ andũ nĩ kwaria maragia, deaf ndamenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere tondũ deaf arahũthĩra sign language na andũ arĩa angĩ nĩ kwaria mararia. Andũ aingĩ mũno nĩ kwaria maragia, no ũkona nĩ makĩaria na nĩ cukuru deaf ndaraigua, rĩu ũgakora ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Tarĩu no nyende gũtuĩka pastor. Na rĩu lugha itũ nĩ ĩmwe, tũrĩ andũ arĩa makoragwo na wathe wa kwaga kũiguana nĩ sign language. Na koguo tũngĩenda deaf ma understand wega rĩ, no nginya tũmathomithie na rũthiomi rũrĩa rũrĩ ruo rwao nigetha ũhoro ũcio maũnyite wega. No rĩu twatinda tũkĩmarĩria no twage kũmahe ũhoro ũrĩa tũrenda tondũ ndangĩigua ona ndangĩnyita nĩ atĩa ũraiga. Tarĩu kwa mũhiano ngĩnengera deaf kĩndũ athome. Rĩngĩ no ũkorwo hena kiugo kĩmwe ataramenya ũrĩa kĩraiga. Rĩngĩ tarĩu ũraiga atĩrĩrĩ carry on. Rĩu deaf arona ũkuĩte kĩndũ gatitika waigĩrĩra ha. Rĩu ndangĩhota kuga carry on rĩ, nĩthiĩ na mbere, no ũkururĩtie kĩndũ gakutitika ũgoka ũkaigĩrĩra. Rĩu akarigwo nĩ atĩa ũraiga. Rĩu kumbe ũramwĩra athiĩ na mbere na gũthoma, rĩu nake akoya indo akarĩa ũgakuĩte. Arerwo athiĩ na mbere na gũthoma, carry on. We nake agathiĩ agakururia. Rĩu arona wamwĩra oya indo, oya mĩrigo ĩyo titikania ũrehe, nĩ tondũ ĩyo rĩu ti ruo rũthiomi rwake, rĩu nĩ rũritũ mũno harĩ mũndũ ũrĩa wĩna wathe wa kwaga kũigua. Ekwendarĩrio na rũthiomi rũrĩa ekũnyita na nĩ ruo rũrũ rwa kũhũthĩra moko. Ta rĩu rĩ, andũ arĩa maragia mũno nĩ mahũthagĩra vocabulary nyingĩ mũno na tũtinyitaga. Na nĩ nyendaga kũmagĩra korwo no matwarithie tafadhali handũ ha kũhũthĩra ciugo icio nditũ ta carry on rĩ, mahũthĩre no korwo nĩ Gĩthũngũ kĩhũthũ kĩrĩa tũngĩhota kũigua na mũno mamenye kwaria na moko. Cukuru athomaga atĩa? Ndĩrona ena mũtabuti, ena mũtaũri wake, interpreter wake. Mathiaga nake kũndũ guothe? Hau no nyende gũtheria interpreter no PCA Kariobangi South nĩyo ĩprovide interpreter tondũ nĩ menyire nĩ gũgũkorwo na deaf. Koguo PCA Kariobangi South ya provide interpreter. Cukuru ekaga atĩa? Mũno rĩ mwarimũ aingĩ ahũthagĩra signed exact English. Akasign na Gĩthũngũ kĩingĩ mũno. Rĩu tũikarĩte kũu nginya rĩu tũkarigwo nĩ atĩa araiga, rĩu tutiranyita. Na arĩ korwo no agerie kũhũthĩra lugha hũthũ deaf ĩkũhota kũnyita nigetha tũhote gũ-communicate.
ukona mwalimu aritie githungu acainite na githungu acaina githungu acaina githungu acoka akoria kiuria ati ni mwanyita tu tondu tutirenda gutinda tugibisana na mwalimu saka ni twanyita no kwaria maguti undu turaigua tugatiga no wega nigetha tukorwo twi polite no tutiranyita guti kindu turanyita na tondu turagetigira mwalimu ri ona tugakiuga ni twanyita ni undu wa guoya na rĩu tugegitua nĩ twanyita no nĩ guoya tũtikorwo tũkĩnyita ũrĩa matirakorwo makĩigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere ndĩrona he kĩũria gĩ thĩinĩ waku ndĩreyũria atĩrĩrĩ Michael ta rĩu ingĩmũhe ibuku rĩrĩ no hote gũthoma Simon Kamau ingĩkũhe ibuku rĩrĩ no hote gũthoma tareke aria ni hatonte twaraba munengere na ikorwo ũgĩtwĩroragira twĩna interpreter witũ wĩ harĩa koguo Simon aramba kũmũrora kamũ-interpretera acoka agakĩmwĩra ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere taru ni ndĩrona ĩno nĩ F ĩno nĩ DING no ndirakĩmenya ũrĩa minĩte no nĩ ndĩrona nĩ FEEDING kiugo you na focus ni ndiramenya no giki kia mbere ni ndirona namba no ndiramenya uria ciminite kire geto manjuri uguo ni riri ni makoragwo na mabuku hi magithu mathomaga naki ndio marathoma thitima ri ndo ndageria kwĩũria tondu ni thitima na thitima igithomithio na githungu ri mathomaga na githungu mathomaga naki maybe no gerie kwaria ati it has been very unfortunate tondu kigerio kiria gikagwo ni class 8 ni mwana oraria na mwana oraigua nikio gikagwo ni mwana deaf ndu ugakora mwana deaf ni akoretwo disadvantage kahinda karaihu tondu riu ni wira muritu agikorwo gutestwo kigerio kiria gia testirwo mwana uyu ukona wira ucio ni muritu muno hariwe riu ukona toguo muciari aiga mwana wake ndanyitaga wega ni agwa ti ati mwana ucio ti mugi no hi rũthiomi rũrĩa arathomithio na ruo ri hi ndarahota kunyita wega form 4 taguo kundu guothe taguo no rĩu thirikari itũ nĩ ĩrageria mũno na nĩ tũraiguire makĩaria ũhoro wa special education na nĩ tũrehoka Dr. Matiang'i nĩ egwĩka ũndũ igũrũ rĩa igerio ciao hihi cigakoragwo ci mwanya magatestwo kũringana na ũrĩa mwe tondũ tarĩu ũngĩmwĩra I explain na language yake nĩ anyitaga maũndũ maingĩ biũ no rĩngĩ wamwĩra I explain na rũthiomi rũngĩ amwao hihi magakorwo na challenge na especially mwana waciarirwo atekũigua na akĩaragia mwana waciarirwo akĩiguaga na akĩaragia nĩ akoragwo na advantage tondũ maũndũ maingĩ nĩoĩ koguo narega kwaria no ruga njeru no maundu maingi nĩoĩ but mwana ũtarĩ waria mwana ũtarĩ waigua we learn largely by hearing and speaking and the deaf people do not have that advantage. Thank you. Reverend Moses Kariuki ekoria PCA Maua ni atwira ati ine makwena mutungatiri thĩinĩ wa kuria Mombasa that we have one at PCA Mombasa in that and in that man in that young man Michael niguo Reverend Moses Kariuki arugate in that young man I'm seeing a clergy. Amen. No shone Reverend Moses Kariuki na harĩ kaũndũ thibitarĩ ya Kenyatta ĩrathitangwo kurerwo atiriri igwa mundu wathoma atwira ati kudos to that mother akoiga atiriri my daughter is also 20 years Michael tathikiriria it happens the time she had indicated she was at Kenyatta Hospital. I was also there with my daughter who was admitted to aina thina wa maitho. Athire athĩnjwo akĩgĩa na wathe wa meciria. O Kenyatta kiu. Kenyatta kiu. O kahinda karĩa warĩ kuo. Na akauga atĩ onake nwende tũremwĩta. Nĩ tũkũmwĩta. Hera kĩndũ kĩretwo rĩrĩ misdiagnosis na negligence. Maita maingĩ ũrakora atĩ kwĩna wathe ũroka nĩ ũndũ wa either tau ndũigua mam haha oiga atĩ nĩ ndawa yakĩririo na thikũ 5 ĩkadiministwo more than 15 days kao 20 days kuguo Simon arĩ ũtondũ there was somebody who was negligent kwĩ mũndũ tautire wĩra ũrĩa kwagĩrĩire mĩaka thikũ 5 agĩthiĩ na mbere na kũhe mwana ũyũ ndawa ĩrĩa yatũmire rĩu akorwo na hearing na ndĩna mũthuri mwega mũno ndutagĩra wĩra wa Suma
witagwo wa kiongo nake mwana wake ni arorire maitho ndangiona makiria mahaha ni undu wa kuheo dawa ya kindu gititwo arthritis igakirio o Kenyatta o yo hari ngeterirwo ati investigations na no igatutumira mweke ona njui Wambui ni atwirorera wa muturi he muthuri mwata wakwa wetagwo Dr. Kinothi Njenga ni brother ya Kigo Njenga akauga ungigathie thibitari na maiko uthikiririe haha wega ndagitari age gukuhutia uguo umenye 80% ukuinuka ye murwaru aikorwo ni urario ni ndano nginya kumoe aikorwo wina ngai no nginya gwathamia kanua rore ngai aikorwo ni maitho no nginya arore na matu na coke atada guthondeka arore nginya thakame yaku hana hena dawa njirwo ati ungithecwo you drop dead katuikirie ero igwa ni tutwikire marigitari ni wandaji komaka Wambui ni ari twitage show yake Wambui ni atwite na hamwe na marigitari tondu twina ciuria ona ithuĩ twenda kũria marigitari nĩ tabarĩra ya Kimuri mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mabata ma arĩa makoragwo maikara na mawathe na twĩna Simon gũkũ twĩna maitũ wao na hana ngena na twĩna Susan arĩa maratũtwara through na kaingĩ tũkĩrora atĩ disability tũrora rĩngĩ mũndũ tarona rĩngĩ tũkona mũndũ hihi mwonju no nĩ tũriganagĩrwo nĩ mũndũ ũyũ ũtaraigua na utararia ndeuria tiriri Susan tukiburekaga ri no wendaga gutuika counselor ketwambe tuikirie tondu ni njui ketwikirie tugicokania gutwira uhoro ucio tabarira ya Kimuri tuikirie tucoke ni undu wa gutiriha